Andũ marauga parting shot, ũtwĩre kaũndũ ka mũico. Haya, ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, thengiũ mũno andũ aitũ, na niĩ njugaga rĩngĩ, platform ĩno ya Mũthoni gũkũ no njarie ũrĩa ingĩenda gũkũ. Mũthoni nĩ mũrata wakwa, arĩa maigaga Triza ndaigaga arata. Mũthoni tũikarĩte nake ihinda inene mũno, huwa ananishonea kitenge, ananishonea nguo. Ah, niĩ ona ndandĩhagia, njĩraga kairĩtu gĩra nguo yaku ĩ hau ĩtumĩtwo. So ni personal friend nĩguo metagwo Mũthoni kana metagwo atĩa? Yeah. Personal friend, huwa tunashare mambo mingi sana. Na reke ngwĩre, kairĩtu gaka, apart from gũkorwo ge gathaka, ona ngoro yako nĩ thaka mũno. Niĩ no nyende ũgĩe na mũrata ta kairĩtu gaka. Ona wona ge gathaka ũguo, ngoro yako nĩguo ĩhana. Nĩ kairĩtu mũngĩikara thĩ mũcĩe maũndũ maingĩ mũno na ndũkamaigua nja. Niĩ tũcĩte maũndũ maingĩ mũno nake na ndirĩ ndamaigua nja. Mũthoni, Ngai akũrathime, platform ĩno yaku ĩthiĩ kũnene. Therema mũno, mwana witũ. Tuma nguo mũno, nĩ gatumaga nguo, nĩ gatumaga curtains, angĩkorwo nĩ ũrenda gũtumĩrwo curtains classic. Nĩ atumaga itenge icio mũnyonaga nacio, nĩ Mũthoni ũndumagĩra, inaitwa Royal Fashion, nĩ tiguo tũmĩtaga? Yes. Ĩrĩa tũriganĩtie nake harĩa nduka-inĩ yakwa ya panty, e mũico ũrĩa na niĩ ndĩ mũico ũyũ, twĩ majirani. Apart from gũkorwo tũrĩ arata, twanyitithanirie tũkĩoya ngĩmũkora hau nduka-inĩ akĩnjethera nduka hau mũico, tũriganĩtie nake hau. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai nguo haiya ya anacona manguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, maũndũ marĩa twaragia haha rĩ, twaragia tũgĩkũrania na twaragia ta atumia magereire mathĩna. Wona tũgĩtheka gũkũ tagũrũkire, nĩ kũmenya harĩa Ngai witũ atũrutĩte. Na niĩ njugaga, Mũthoni, niĩ ndikũrĩra mwaka ũcio wothe ndĩrarĩrire haha ngĩrekondagwo atĩ gũcoke gũkinye 2026 atĩ nĩ ngũka kwaria haha na mabitaness rekondwo rĩngĩ. Reke andũ manirekondagi ngĩtheka na ngĩmake jokes. Ũcio nĩ ũndũ ndĩrekĩrire, ndĩrahũrire tiki 2026 ni mwaka yangu ya kujoke na kucheka. Koguo mũna ngĩtheka haha ta mũgũrũki, mũtikanduĩre, nĩ thayũ ũrĩa ndĩnaguo thutha ũyũ, na ti gũbĩki ndĩrabĩki. Niĩ ndiũĩ gũbĩki mũtũrĩre. I know. Niĩ ndiũĩ gũbĩki mũtũrĩre. Niĩ nĩũĩ ndĩna bitterness, Mũthoni, ngwĩraga niĩ toka tondũ ndaigua ta ngũkua, twatũngana tũgacĩĩa ũhoro ũgathira. Niĩ ndiũĩ gũbĩki mũtũrĩre, so ũngĩkona Triza agĩtheka, ũkamenya Triza ndoĩ gũbĩki mũtũrĩre. Ũguo nĩguo ikaraga. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũtumia angĩkorwo wĩ hau, tũtinaiga kĩhiko nĩ kĩũru ũguo waigua magiaria magie haha na Jane haha. Kĩhiko ti kĩũru tondũ twĩna ciana. Ta niĩ ndĩ mother of three, ndĩna mwanake ũrakinyire mĩaka 12 ira, ndĩna ka boy kangĩ na ndĩna kairĩtu, na no nyende onao makagĩa na kĩhiko kĩega. Kĩhiko ti kĩũru, kĩhiko nĩ kĩega. So mũtiga kũ mistaken, eh? Eh? Mũmenye ndĩ ngumbarũ, mũmenye ndĩ ngumbarũ, ndirĩ ndĩrakinya harĩa ho. Mũtigatuoe ũru ũguo twaiga ũhoro wa kĩhiko kĩ, but ikizidikana, ikizidikana, wacha ikae. Kana atĩa, Mũthoni? Nĩguo. Kĩarema gĩikare, we jipe shughuli, lea watoto wako, but ndũkaume atĩ tondũ nĩ ũraiguire Tiriza gĩake nĩ kĩaremire na Tiriza nĩ araikarire wega. Ndũkaume atĩ tondũ nĩ waiguire Jane ndarĩ kĩhiko-inĩ na nĩ araikara wega. Ndũkaume tondũ Magi nĩ aiga mĩaka 20 nĩ aumire kĩhiko-inĩ na thaa ici ũguo e majuu na nĩ aikarĩte wega na ciana ciake. But angĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũrethuthuria ũkaigua nĩ kũritũhire, handũ ha mwana witũ wĩgere ngero kana ũkinye handũ ũrorage mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo ya meciria, nĩ kaba ũngĩoya ikinya rĩrĩa we mwenyewe ũkuoya ũtegũtuĩrwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ njugaga ikinya rĩrĩa ndoire, niĩ gũtirĩ mũndũ wanduĩrĩire, niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndetuĩrĩire, na nĩkĩo ona mũthĩ ũyũ itarĩ ndarigireti, tondũ niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndatuĩte matua ma kweherera. So ingiuga atĩa, kĩhiko nĩ kĩega. Gĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ, mwana witũ, hoya Ngai mũno. Angĩkorwo ti kũritũ rĩ, nĩ kũhũthagio na mahoya. So Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũhoyagĩre andũ. Waigua mũtumia wĩ ena ruo, na njokere o rĩngĩ, amba ũmũthikĩrĩrie, amba ũmũthikĩrĩrie. No ũkorwo mũtumia ũcio e kĩhiko-inĩ na nĩ kĩega, no harĩ kaũndũ kangĩ karamũthĩnia to ga kĩhiko. Tũcũbagu maũndũ maingĩ ona to ma ihiko. No korwo rĩngĩ mũndũ ũcio he kaũndũ karamũtindĩka, ka rĩngĩ ga mwana gakĩ ũguo, na no ende rĩngĩ ũmũhe kiugo kĩa kũmũ encourage. So tũtikahunjie mũno nyingĩ tũkiugaga anga ihiko nĩ njũru, anga kĩ, ndikahika, ngahika ndenda, anga athuri nĩ gũte. Aca, nĩ kũrĩ athuri ega. Ta niĩ ndamwĩra, niĩ reke ngwĩre, ndigĩtie maita mangĩ ta 49. Wĩke atĩa? Nduĩke cũcũ rĩu wa gũthiĩ na mũtirima. Teresa, no nĩ ũngenagia, wĩ mũtumia wa goro mũno ta Mũno maguta. mũno. Teresa, wĩ mũtumia wa goro. Niĩ reke ngwĩre, niĩ guoya ndĩraigire rĩu ndikagũra rĩngĩ, no niĩ reke ngwĩre, by the way akorwo he mũndũ wendete kĩhiko nĩ niĩ nĩ njugaga ũguo, na niĩ ndũngĩngora ngĩra mũtumia aume kĩhiko-inĩ gĩake. Ngai! Niĩ ndĩmwĩra angĩkorwo nĩ angĩkorwo ti kũritũ gĩthuki ũguo rĩ, mwana witũ to tangĩikara, tondũ na gũkũ nja ona waigua rĩ, ti atĩ nĩ kũhũthũ, no no tũkwĩyũmagia tondũ ũgũgĩka atĩa na ndũrĩcuria. Ũgũgĩka atĩa na na ndũrĩcokia ciana nda nĩ watũra thũkirio, ũgwĩka atĩa? Ĩci unajikaza na unajituma. Ũkĩmacokia nda uge ndikũmenda rĩngĩ niĩ mũndũ anjokerie ũvajini wakwa, ũmamerie ndothe, ũcoke vajini rĩngĩ. You can't, you can't. No Ndũngĩhota. So nginya. ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ mũndũ eyũmie, tũrere ciana, mũndũ eyethere thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngĩrĩkĩrĩria, twĩtĩkĩre gwĩtũma. Na kuga twĩtĩkĩre gwĩtũma ndiraigua ũguo atĩ tondũ Theresa ena handũ angĩroka. He hĩndĩ nderĩte mũndũ ũguo akĩnjinũra akĩnjũria ũreciria ithuothe twĩna gwa kũroka tawe, ngĩigua mathecete. No rĩu rĩ, ndinaigua ũguo atĩ tondũ Theresa ena handũ ha kũroka. Angĩkorwo Ngai nĩ akuoneire handũ ha kũroka, reke twĩtĩkĩre gwĩtũma. Ta rĩu niĩ thaa ici ũguo ndĩ mara nĩ ndĩrendia thuruarĩ, Mũthoni we nĩ wonaga, mara nĩ ndagĩra night dress, nĩ ndoka nĩ ndatumũra mbĩrũ ya night dress, mara nĩ ndagĩra inyatha nĩ ndoka, tondũ nĩkĩ ndĩrenda rĩrĩ kũ make sure kĩrĩa angĩkorwo panti nĩ cia ndirĩ rĩ, Theresa no agerie kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩgũcukuma panti ici, nĩ ma? Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrageria kuga, angĩkorwo mwĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrona ta ũrandirĩ, no ũgerie ũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kujituma, kujituma, reke twĩtĩkĩre gũtuĩka busy. Reke twĩtĩkĩre gũtuĩka busy. No ũkorwo rĩngĩ ũrendia matumbĩ, no no wone atĩrĩrĩ, ah, matumbĩ maingĩigana marigũ meru haha rĩ, nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũtwarana. Reke tũtuĩke ever busy. Ta niĩ ngoragwo ndĩ busy. Niĩ rĩ njĩraga Mũthoni ndĩroka kũnyua kahũa ngariganĩrwo ngaririkana ndĩ nyũmba nyinũkire thaa thita nĩ tuma tũnyue kahũa. Nĩkĩ? Tondũ Mũthoni atuĩkire busy, niĩ nĩ nduĩkire busy. Na ti atĩ tũtuĩkĩte busy tondũ atĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno gũtuĩka busy. No kũgeria kwĩhe busy na gũtuĩka busy nĩgetha, tondũ niĩ ma niĩ nĩ njugaga mwathani rĩu niĩ, niĩ anga ngia ĩrĩa njĩkĩrĩte ya gũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ mũndũ angĩnjĩra atĩ niĩ Theresa nĩ ndakũhikia ngũgũrĩre ng'ombe. We na ng'ombe icio ciothe ingĩmũtua oro ng'ombe icio biũ. Tondũ wana ta ũcio. Tondũ wana ta ũcio ndingĩwenda. Niĩ rĩu thaa ici ũguo nĩ gũ-focus na gwĩtũma, niĩ wana ta ũcio ndingĩwenda rĩngĩ, ndingĩwenda. Na ndĩraiga ndĩ haha ndingĩwenda. So atumia, ũndũ ũrĩa warega, tua nĩ warega, ũndũ ũrĩa waiga nĩ no, reke ĩtuĩke nĩ no yaku. Na wone wa principle, rũgama na principles ciaku wone ũrĩa ũgũthiĩ kũraihu. Toguo rĩu. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Thank you so much, Trizana. Nĩ nĩ ngwendete and we love you so much. We are happy to know that you're doing well. Na rĩu ĩ, tũkome. Nĩkai Na tũkome. nĩ ndakena Maggie, Ann Muthoni, Jane na Rosa and everyone moka haha. Ĩno nĩ platform ya gũkũrania tũkaria stress free, tũtirĩ maũndũ and maũndũ monagwo nĩ andũ but we shall overcome. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, we shall overcome someday. Deep down in our hearts, one thing we know for sure nĩ atĩ nĩ tũka overcome. Amen. Na ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, everyone is struggling with something. Ona mũndũ ũcio wona atagĩrĩire mũno, ena kaũndũ arahoya Ngai narĩ korwo mwathani wanjehereria gĩkombe gĩkĩ, ndũkemene ndũkenyarare. Eh? Each step one day at a time and you never know tondũ Ngai nĩ akũigĩire maũndũ manene. He has good plans. Isaiah 29 verse 11 atĩ Ngai nĩ atwĩciragia na atwĩciragia wega. Angĩkorwo ũyũ nĩ Triza ũraria haha atakũrĩra, akaria ekinyĩrĩte na maũndũ make, just know we have a faithful God in heaven. Kaũndũ karĩa ũngĩka koru nĩ kwĩnyarara, kaũndũ karĩa ũngĩka koru ningĩ nĩ gũteanĩria. We will not give up. Tũkũrũa nginya rĩrĩa tũkenyitĩra na mwathani tondũ ma nĩ atũiguaga twamũhoya nĩ tũĩ nĩ agũtũhe. So hata kama uko hapa and you're going through it all, just know he mũthenya waku ũgakĩa and that will be a testimony. Nona wĩira ũrĩa andũ marũgama makaruta kanitha, ndwarĩ ũira, he hĩndĩ warĩ ruo, rwarĩ ruo, but now waragia wĩ wĩira. Kaĩ ũtangĩtĩkĩra Ngai akũgererie hau? Mũthoni mongerere gaka karĩrĩ, werũ ndũtũragwo, werũ ndũtũragwo. Yes, yes. Ruica warie Werũ mũno ndũtũragwo. rũciũ nowe tũgatinda YouTube tũgĩkwĩrorera na face. Ĩni tũkarigagwo how did you make it? Ũngĩarorire Triza hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩeciririe atĩ thaa ici araria ũguo. Ngai no ahũthĩre ũndũ wothe. Ona Liverpool ũguo Ũyũ Teresa wa hĩndĩ ĩyo na Teresa wa thaa ici rĩ, akĩrĩ andũ erĩ totally different. Aya Yes. kĩrĩ Ĩno ĩno ũngĩra aca Teresa we aca te hĩndĩ ĩyo rĩ wa hĩndĩ ĩyo etagwo Njeri, rĩu thaa ici nĩ Triza mamake. Oh, Kana ndwakĩ Miss advance re kana mũndũ wakwa. Mistress Triza mamake. We ni kwanza Mimi reke ni ngwĩre Teresa, Wa Teresa hĩndĩ ĩyo we mimi ni arĩ wa hĩndĩ ĩyo mtirijama arĩ wa hĩndĩ madeni ĩyo arĩ nyina wa mũraya, nyina wa mũraya, nyina wa mũraya, reke nyina wa ngwĩre mũraya. Teresa, Teresa, Teresa Atiriri reke andu a Ngai ndĩ kũmũ block mũtirathiĩ wega.